ne idalegirega ndira kunyitoge ni guku kwa Moses Kanyira TV gihoka muthenya waku ne urenkirie gukira wega na Ngai ni wakumenyereire na tuthi na mbere na kuhoya tutigatigithirie kuhoya ni undu wa mathina maria mari thi ngima na makiria Kihoma giki gia 19 ithuĩ nĩ tũrekirie gũkĩra wega gakunyita ũgeni ngũthomere marĩa mamotetwo rangi ngathĩti-inĩ mũthenya wa ũmũthĩ na ũmũthĩ nĩ mũthenya wa kerĩ nĩrĩo Tuesday na nĩ mweri 21 mweri wa mũgwanja mwaka wa 2020 na ngathĩti ĩno ĩragĩkĩambĩrĩria gukumenyithia uria moete kĩramu kĩa rangi mũtungu makandĩka headline at Uhuru Raila to plot reforms agenda. Uhuru Raila troops plot reforms agenda. Kũragĩtuĩka timu ĩrĩa ĩkoragwo ĩnyitĩte mbaru mũtongoria wa bũrũri na Raila Odinga rĩu nĩ ĩbangĩte wega kũrĩa thĩinĩ wa nyũmba ya icirĩro ĩharĩrĩirie gũkorwo ĩkĩhĩtũkia maũndũ marĩa ngwatanĩro ya Uhuru na Raila irenda. Amwe mamo arĩ kũhĩtũkia maũndũ megiĩ mawatho megiĩ ithurano na kũhĩtũkia BBI. Amwe arĩa mathurĩtwo gũkorwo marĩ iturwa-inĩ icio nene cia gũtigĩrĩra maũndũ ma Raila na mũndũ gwĩtwo Uhuru nĩ mahinga nĩ hamwe na Fatuma Gedi. Ũyũ nĩ mũnini wa mũikarĩri gĩtĩ wa maũndũ megiĩ ũgitĩri thĩinĩ wa mbunge kamĩtĩ-inĩ ĩgiĩ ũgitĩri. Nake Gladys Wanga nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya mbunge ĩgiĩ mathabu na mĩbango. Jeremia Kioni nĩwe mũikarĩri gĩtĩ wa maũndũ megiĩ gatiba thĩinĩ wa mbunge, kamĩtĩ ĩgiĩ gatiba thĩinĩ wa mbunge. Mũndũ gwĩtwo Otiende Omoro nĩwe mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ĩgiĩ watho na kĩhoto thĩinĩ wa mbunge. Florence Mutua rĩu nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ĩgiĩ gĩthomo. Mũturi Kĩgano nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya Justice and Legal Affairs. Mũndũ gwĩtwo Otiende Omoro nĩwe mũnini wa mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ĩgiĩ kĩhoto na watho. Mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ĩyo nĩ Mũturi Kĩgano ũrĩa arĩa othe maraheirwo iturwa ici ica ikuhĩ thutha wa mogarũrũku gwĩkwo thĩinĩ wa kamĩtĩ cia mbunge. Na mwena ũrĩa ũngĩ rĩu tũragĩkĩona atĩ harĩa igũrũ rĩu ndeto ĩrĩa ĩna kĩeha rĩu nĩĩronania rĩu ti kwega. Ngathĩti ĩno yandĩkĩte yoete kĩramu kĩa rangi wa yellow kana rangi wa ngoikoni ĩgacoka ĩkamotereria headline ĩngĩ harĩa igũrũ igagĩkĩandĩkwo atĩrĩrĩ, rĩu thirikari nene na thirikari cia matũra nĩ mambĩrĩirie gwetha tũburi makĩria na mĩhuko ya gwĩkĩra andũ magĩthikwo kumana na kĩrĩa kĩrerĩkana nĩ ũgwati ũgũmĩire bũrũri wa COVID-19. Kũrĩa ngathĩti ĩno ĩthiĩte na mbere ĩkandĩka namba nene ya andũ nĩĩtanyĩtwo gũkorwo ĩgĩkua na nĩkĩo thirikari ĩthiĩte na mbere gwetha tũburi twa gũthika andũ na makonia kana mĩhuko ya gũthika andũ. Nĩ ngathĩti ya kĩeha ĩrĩ na kĩgagayo na rĩu nĩ tũgũkorwo tũkĩmĩona page cia thĩinĩ na nĩ page ya kana. Na rĩu kũragĩtuĩka ngathĩti ĩno na page ya mwena wa ũmotho ĩragĩkiuga atĩ kwaya gũkorwo gũgĩcokio kũhingwo rĩngĩ bũrũri-inĩ na kũhingwo kũu nĩ hĩndĩ kũrathi gũcũnĩria. Lockdown president to review move. Kũragĩtuĩka kwaya gũkorwo kũrĩ na gũcũnĩria gwa gũkĩrorwo hihi gũkorwo hihi no kũhingwo rĩngĩ mĩhaka ĩrĩa yakorirwo ĩkĩhingĩrwo ica ikuhĩ no gũtimenyekanĩte kana nĩguo gũgũthika tiguo gũgũthiĩ. No President Uhuru Kenyatta rĩu nĩetetie mũcemanio na kanjũ ya magavana na mũcemanio wa kĩbũrũri na wa thirikari cia matũra kũrora ũrĩa meharĩrĩirie nĩ ũndũ wa kĩng'ũki gĩkĩ gĩa COVID-19 thutha wa gũkorwo rĩu arĩa mathiĩte na mbere gũkua kuma na mũrimũ ũyũ ona kũnyitwo nĩguo na mbere gũthiĩ na mbere kuongerereka. Nĩ tũgũkorwo tũkĩrora ndeto ya page ya 6. Tũkĩingĩra rĩu page ya 2 ĩragĩtwĩra atĩ kũringana na ũrĩa ngathĩti ĩno ĩragĩkiuga page ya 2
iragikiuga ati Mao top agenda for handshake power men women. President Uhuru Kenyatta na Muruna Raila Odinga riu ni mehaririirie gukorwo makihitukia maundu megie mahinya ni mo power kama maundu megie matanya mao megie uhoro wa BBI megie gucenjia mawatho megie ithurano thutha wa gwikira andu ao iturwo-ini mwanya cia bunge gutindika undu ucio. Ndeto ino iragithie na mbere na gukiuga amwe aria mari mwena wa ODM na President Uhuru Kenyatta maraugire riu ni mehaririirie kana ni marakorwo riu ni maratrainwo maundu megie mawatho ma ithurano na riu uhoro wegie gukorwo makihitukia BBI iria riu itanyitwo gukorwo ikineanwo kuneanwo kuri President Uhuru Kenyatta. Undu wa ica ikuhe riu ni uri racungiriirie aruna aria makoragwo manyitete munini wa mutongoria wa bururi Ndagitari William Ruto othe maikio nja na iturwa icio irathi irekirwo na iraharirirwo kuihuririo ni atongoria a ODM na ciama ingĩ. Kuragituika mamwe ma mogaruku maica ikuhi ni riria gwagikirirwe mundu gwetwo mubunge wa Kipipiri Amos Kimunya na mundu ogwetwo mubunge wa Navoko Emmanuel Wangwe kuria mundu gwetwo Kimunya athurirwe mutongoria wa ringi thiini wa bunge na riu muhuri mucarica agithurwo ari mundu gwetwo Emmanuel Wangwe mubunge wa Navakolo. Aya ni amwe aria marakorirwo makiheo iti gutigirira ati ni matindika agenda kana wedi wa President Uhuru Kenyatta na Raila Odinga. Tugithie na mbere gukingetia maria mathiete na mbere kumotererio rangi na kumutamotwo oria kungihotekeka ni ngatheti ino. Ngatheti ino igakiandika igakiuga ati ona kuri oroguo riu mundu ogwetwo Uhuru Kenyatta na Muruna wa Raila Odinga mahota gukorwo makiamukira ung'etheri munene kuma andu aria makoragwo makinyita mbaru munini wake Ndagitari William Ruto. Ngatheti ino igakiandika ati aria makoragwo makinyita William Ruto mbaru abunge ni mehitete na irima cia Nyandarua, irima cia Kirinyaga kana kirima gia Kirinyaga na irima cia Tumutumu na karima ga Kagere Othaya magagikiuga ati no kinya matigirire ni mekira uritu muno kuhingana na maundu maria President na Raila Odinga marenda makorwo makihingio. Ngatheti ino irathi na mbere kuga umwe wao ni Senator uria warikirie Senator wa Naikuru uria warutirwo ari muhori mucarica wari ingi bunge-ini ya Senate ni Susan Kihika aragikiuga ati ari na uma ni magukorwo makigeria njira ciothe iria mahota gukorwo makihinga maundu maria President Uhuru Kenyatta na Raila Odinga mararehe maria mataraguna muingi. Akauga maundu mothe magwikirwo hau ni undu wa atongoria cieri na miaho yao ya gioteti kwiguna ni magukorwo makihurana namo. Uge wake ukanyitwo mbaru ni mubunge wa Soi niwe mundu ogwetwo Kositane. Ndeto makiria iragithie na mbere na gugikiuga ati uhoro wao kana miario yayukite o riri kamiti iria yanetwo mahinya kana wira wa kurora horo wegi BBI riu ni arikirie wira wayo Juni kana mweri wa gatandatũ mweri 30 iria tongoragio ni Yusuf Haji. Kuragituika riu aria mari mwena wa Ruto maragikiuga riu ni icemanie ciumburane. Ngatheti ino turia feji ino na ndakwira ni feji ya gatatu iragikiuga riu kuri na ngucanio ningi ewe yumiritie gitaro-ini kia Mount Kenya iria ironania riu kuri na ngucanio igie kurora uria urathondekwo kana uraharirio gugakorwo agitumirwo iratu kana akihurirwo iratu iria ciikiragwo ni President Uhuru Kenyatta giuteti nigetha nake agakorwo agiciikirwo na President ehera gituro-ini thutha wa githurano gia 2022. Ndeto ino riu ni hindi yekika ria keri kuria mucemanio ungi urekitwo ni mundu kana urahaririirio
nĩ mũndũ ũgwĩtwo seneta wa Embu nĩ ũratongoretie mũcemanio ũcio gwake mũciĩ kũrĩa mwena wa Embu nĩwe Njerũ Ndwiga, na kũrĩa kũratuĩka mararĩrĩirie maũndũ mwanya mwanya. Mamwe ma maũndũ marĩa maroneka ta mararĩrĩirio nĩ hihi nũ ũngĩgakĩoya ithenya rĩa mũndũ ũgwĩtwo President Uhuru Kenyatta wona arĩkia matamu make. Mũcemanio ũyũ ũrarĩ hamwe na governors Kiraito Murungi wa Meru, Governor Gere Mariko Francis Kememia wa Nyandarua, mũndũ ũgwĩtwo Mutahiga Kahiga Governor wa Nyeri onake ararĩ itari-inĩ rĩu, na mũndũ ũgwĩtwo Martin wa Bora wa kũrĩa Embu, na mũndũ ũgwĩtwo mũmbunge wa Kĩbiribiri Amos Kĩmunya. Ona kũrĩ ũguo ningĩ arĩa mararĩ ho nĩ Minister wa Ukui James Macharia, Joe Muchero wa maũndũ ma kĩrĩu ICT, na mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya ũgitĩri Karanja Kĩbico. Ona kũrĩ ũguo kũragĩtuĩka thimũ ĩrĩa mũndũ ũgwĩtwo Kiraito Murungi, governor wa Meru, arahũrĩirwo nĩ ngathĩti ĩno, araugire matikũhithũria maũndũ marĩa mararirio thĩinĩ wa mũcemanio ũcio mararĩ maũndũ kĩũmbe, mandũ kĩũmbe kana private, na ũguo akauga rĩrĩa harĩgĩa na kaũndũ ga kuuga nĩ arĩkorwo akiuga. Mũcemanio wĩkĩkĩte ica ikuhĩ thutha wa ũngĩ gwĩkĩka ũrĩa kũragĩtuĩka ũrahũrĩra irebe kuoya matamu macio, na ũragĩtongorio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Irũngũ Kang'ata ũrĩa nĩ mũhũri mũcarica wa bunge ya Senate, na mũmbunge ũrĩa marahũrĩra kana ũrĩa marahũrĩra mũcarica gũgekĩra iratũ icio nĩ ũrĩa warĩ mũmbunge wa Gatanga Peter Kenneth. Tũgĩthiĩ rĩu na mbere na kũng'etia kana kũmotora marĩa mathiĩte na mbere ona gũkĩmatwara ngathĩti ĩno, ũndũ ũrĩa wakĩha nĩ atĩ rĩu kaburi cia andũ kĩmumu ũndũ ũmwe na ũndũ ũmwe na kĩndũ gĩgwĩtwo Mihuko mĩingĩ mana kaburi cia andũ kĩmumu rĩu nĩ thiĩte na mbere kũgũrwo nĩ thirikari nene na thirikari imwe cia matũra nĩ ũndũ wa kwĩharĩrĩria namba nene, na nĩ namba nene ĩrĩa kũragĩtuĩka yahota gũkua kumana na mũrimũ kĩng'ũki wa COVID-19. Ndeto ya kũgũra tũburi na kana gwetha mĩgũnda makĩria ya tũburi ũndũ ũmwe na Mihuko ĩno nĩ ndeto ya gwĩkĩra o mũndũ wothe maĩnda. Ndeto ĩno ĩgathiĩ na mbere na kuga atĩ ũndũ ũrekĩka o rĩrĩ namba ya andũ arĩa mathiĩte na mbere kũhutio nĩ mũrimũ ũyũ kĩng'ũki kana homa ĩno ya gĩthambara ya COVID-19 na nomĩte homa nĩ makũhĩa ĩthiĩte na mbere gũcũngĩrĩria andũ 13,353 makuĩte mahutĩtio nĩ mũrimũ ũyũ wa COVID-19, kũrĩa rĩu andũ arĩa makuĩte gũkinyĩragia ũmũthĩ ũyũ nĩ andũ 234. Kũragĩtuĩka kaunti imwe rĩu nacio nĩ ciugĩte kana irĩ itari-inĩ rĩa gũkorwo ikĩharĩrĩria nĩ ũndũ wa ikuũ iria ironekana iraumana na mũrimũ ũyũ wa corona. Ndeto makĩria gagĩkiuga atĩ kũrĩa kaunti iria ithiĩte na mbere kwĩharĩrĩria nĩ hamwe na Kisii, Siaya, Kakamega, kũrĩa marauga o nĩ marĩkĩtie gwetha mĩgũnda ĩrĩa ĩgũkorwo ĩkĩenjwo tũburi makĩria. Gũkũ Nairobi thirikari nene rĩu nĩ marakorwo onao marĩ mũhari-inĩ wa mbere gũkorwo makĩgũra mĩhuko mĩingĩ nĩ ũndũ wa gwĩkĩra mĩĩrĩ ya andũ arĩa matanyĩtwo gũkua kumana na COVID-19. Rũhonge rwa gũtheremia indo cia ũrigitani rwa Kenya Medical Supplies Agency KEMSA kũgerera mũrũgamĩrĩri mũnene wa rũhonge rũu Jonathan Majari na ruo nĩ rugĩte atĩ rĩu metereire kũhĩtũkĩrio nĩ ministry ya ũgima wa mwĩrĩ gũkorwo makĩgũra mĩĩrĩ ya gwĩkĩra andũ. Kũringana na kĩrĩa kĩretwo gũtanywo nĩcio projection iria irekereirio nĩ kamĩtĩ ĩgiĩ ya kĩbũrũri ĩgiĩ mũrimũ ũyũ wa COVID-19 ĩragĩkiuga atĩ Kenya matanyihĩire 30,000 maya gũkorwo magĩkua ica ikuhĩ kumana na kĩng'ũki gĩkĩ. Ndeto ĩno ya wagagu ũyũ nĩ koretwo kĩanĩrĩrwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo minister wa ũgima wa mwĩrĩ Mutahi Kagwe. Ningĩ mũrũgamĩrĩri mũnene kana abitha mũnene ministry-inĩ ya ũgima wa mwĩrĩ Rashida Man mũthenya wa ira nĩ araugire atĩ rĩu mũrimũ ũyũ
utanyitwo kuongereka na gukiruka mweri uguka wa kanana na mweri wa kenda. Murimo wa COVID-19 riu ni ronekana wambatirite na gukiruka na guthie na mbere gukiria jano kuma riria kuingira na kuma Nyairobi na Mombasa gwakorirwo gukirekererio. Ndeto iyo ikonekana ni ndeto ithiete na mbere gututhura wagagu na hahu na ituada. Tugithie na mbere riu tungetie mangi maria mamotetwo rangi feji-ini ya gatano. Nayo feji ino ya gatano iragikiandika ati riu Papa Shirandula ni arahurukirio horo muthenya wa ira. Papa Shirandula arahurukirio muthenya wa ira thutha wa ndwari yake iria iratuika iraumanire na murimo wa COVID-19. Ngatheti ino iragithi na mbere gugikiandika ati mundu ogwetwo Bukeko uria wikaine na ritwa ria guthaka thenema riu ni arahurukirio Bukeko. Charles Bukeko ni arahurukirio kwa muthenya wa ira kuria Bukeko village mwena wa Funyura, na ino ni kaunti ya Busia muthenya wa ira. Kuragituika mwiri wake uratwarirwo mathaa maikirie nyoni na thaa ikenda na ndagika 40 urakoretwo wakinyo na urakorwo ugithikwo na andu magiukira marakorire igongona nirikirie guthira. Anini tu niyo marahotire kurugira ngiri na guthie gucuthiriria kuria riu mwiri utiga ni ndu wa corona ungiraumagaririo na nduhio na kimumu kia andu na magongona maria mekagwo mwiri eguthikwo mwena ucio. No ni ndu wa COVID-19 riu mundu gwetwo muthaki woma wa maundu megie TV drama na mathekania woma Charles Bukeko kana na ritwa ringi ria kiwira Papa Shirandula arahurukirio mituki na igongona rirekwo ihenya kumana na gwithemwo kwa king'uki giki. Riu tugithie na mbere tukingetia riu maundu maria mamotetwo rangi feji-ini. Feji ino ya maundu maria mamotetwo rangi feji ya gatandatu marauga President Uhuru Kenyatta riu ni atanyitwo gacemania na governors muthenya wa gatano undu umwe na atongoria ngia githirikari muthenya wa gatano kuragituika nirio mangakorwo makirora kwihariria wa kaunti icio uria mathiite na mbere naguo hari kwihariria ciigie king'uki gia COVID-19. Ngatheti ino irakiandika mucemanio wetetwo na wandireirwo ni mwaria wa thingira wa iregi Kanzedena akiuga ati mucemanio ucio urekwo kurora megie maundu ma COVID-19 oriri murimu uyu riu uthiite na mbere gutherema na ugakinya kaunti 44 hari ciothe 47. Kaunti iria itare irahutio ni murimu wa corona gukinyanagia na riu no kaunti cia Baringo, Samburu, Odumwe na West Pokot. Icingi ciothe 44 na ireketie kuhutio ni king'uki kihomeno ya githambara ya COVID-19. Tugithie riu feji ya mugwanja. Na feji ya mugwanja ni iragituhe ndeto iria iragikiuga ati riu maabitha a birithi riu maya gukorwo nio macungiriirie gukiruka kwa kunyagio kwa murimu uyu ni undu wa kiria kuragituika ni mahakimu. President Uhuru Kenyatta na Minister wa ugima wa mwiri Mutahi Kagwe utumwe na murugamiriri munene wa ihinda Patrick Amoth, Minister wa ugitiri wa thiini Dagitari Fred Matiang'i, Inspector General wa birithi Hilary Mutyambai, magavana utumwe na atongoria angi ria riu makoretwo makiuria andu makorwo makimenyerera ni maundu megie kurumirira mawatho megie COVID-19 na gukorwo makigitira kumana na murimu uyu. Riu kuragituika mawatho ni marathi na mbere kunwo na kuria kuronwo mawatho macio ni kundu kwigi irabu-ini
kuria kuragituika irabu irendio ta guku mucini wa Nyairobi maabitha aya borithi kuragituika nio maraheo mahaki makarangira andu magithii na mbere kuhinda uke thiini wa irabu ici magacoka makagara mawatho mothe makuhurana king'uki giki tari hari kuiga rimwe na kuna kana kuiga social distance. Riu ndiraremerwo irabu-ini nyingi guku Nairobi na uguo kuragituika ati riu maabitha a borithi nio maracungiriria murimu uyu ukorwo gikiruka tondu wira wao ti kurangira mawatho ma thirikari hari COVID-19. Wira wao ni kuoya mbeca magikira muhuko naguo riu murimu wa COVID-19 makaorekereria unyagio o uria kungihotekeka. Na riu turi ngatheti ino riu ni ati Senator wa Nyairobi Johnson Sakaja riu ni arerumire kiara na arakorwo agiconoka muno thutha wa gukorwo kuri arimwe wa aria maranyitirwo muthenya wa gatano utuku makinyua njohi irabu-ini mathaa ma kavi ona makirukite. Kuragituika Sakaja riu thutha wa kunyitwo na atanyitwo gukorwo agikinya igoti-ini muthenya wa umuthi thiri kuria aranyitwo na aracoka ararekerio na bodi riu atanyitwo gukorwo agikinya igoti-ini muthenya wa umuthi na riu kiria arekire no gukorwo akiuga ni arisaini kuma na giturwa giake gia gutongoria kamiti iyo ya gukorwo ikirwa na murimu wa COVID-19. Riu tugithie na mbere tungetie mangi maria mari ngatheti-ini ino riu ni ati tukirora uria gugitarie ni ati riu thukuru ciahota gukorwo iri wagagu-ini munene muno wona ciacokereria ni kindu gitagwo irio iria arutwo magukorwo makiria. Ngatheti ino igathi na mbere na kuga thukuru cia guthie hathara ya mamilioni ma mbeca ni undu wa irio iria ciaguritwo ciari ihuthirwo ni arutwo guthuka. Kuringana na arugamiri aingi a thukuru marauga ati irio ici riu imwe cia itingihota kuhuthika na cukuru imwe riu ni ciambiriirie kubanga uria ikwendia irio ici itherwo ng'ombe kana iheo ng'ombe kana ciendio aria mathondekaga irio cia ng'ombe. Kuragituika thukuru imwe irauga mibango iria mari nayo riu mibango ya mathukuru maya ni ati ni mararumirira wagiriru wa irio icio na irio icio nyingi ciacio ikonekana ati itikagakorwo ikihuthika gugikwirwo ati irio nyingi ciahota gukorwo igite thumu wa aflatoxin. Imwe cia thukuru iria ciharĩrĩirie gukorwo ikiambĩrĩria kweheria irio icio na kwenderia endia ya ng'ombe ni thukuru ta Marorora High School iria iri kuria kaunti ya Samburu. Thukuru nyingi ni itanyitwo gukorwo ikirora andu ucio kana igithie hathara ya irio nyingi thutha wa kiria kiragituika ni irio nyingi mĩario arutwo makorwo maikarĩte nja riu irio icio nyingi itigakorwo ikihuthika na uguo no maciendirie na maraciendia makahuthira mbeca icio kuri andu aria marutaga wira ku thukuru-ini ta arangeri na andu aria angi matheragia kuu. Riu ni arutwo maronekana Bogoria Girls Secondary School aria mariaga ranji mweri wa Januari thukuru itanahingwo mweri-ini wa gatatu. Na ngatheti ino niragituonia South Africa no ithiete na mbere gutongoria hari andu aria makuite kumana na COVID-19 iri na andu aria makuite ni 533. Egypt aria makuite ni 4,302. Nigeria 789. Ghana aria makuite ni 148. Algeria makuite 1,078. Morocco ni 2,233. 273 aria makuite Morocco. Cameroon makuite 373. Cote d'Ivoire makuite 92. Kenya riu aria makuite ni andu 238 na aria mahutitio ni murimu uyu Kenya riu ni 13,771 na Kenya ri namba 9 hari mabũrũri maria mathiete na mbere gwatio na kwandwo ni murimu uyu wa COVID-19. South Africa aria marorete ni 360,228. Egypt ni 80,775. Nigeria ri namba 3 ni 36,663. Riu tugithie ndeto-ini ingi riu twagikiuma hau
turagithie ndeto-ini ingi iria iragikiuga ati andu aria mari na mikawa riu ni maragia thirikari ikorwo ikiregaregerera mawatho mamwe maria aigite ma kuhurana na murimu uyu wa COVID-19 nigetha makorwo makiguciriria atari na makorwo makiguciriria ona andu makiria o riri thabari cia nanja itanyitwo gukorwo ikiambiriria mweri uyu uguka riu aria mari industry-ini kana thiini wa honge icio riu ni marakienda mawatho mao marorwo maregaregererwo nigetha customer akuma nanja kana atari moka makorwo makihota kuingira thiini wa mikawa yao na mawira-ini mao matari na kigio ona kiriku. Na riu tugithie na mbere feji ino ya feji ino turaingira riu kinya feji ya 10 twaingira feji ya 10 tukarora riu duka ya Tuskys iri gwatine munene makiria wa gukorwo ikihimbirio kana ikihofanirio ni mathiri na yahota gukorwo ikigerera gacira karia kagarirwo ni duka cia Nakumatt kuragituika duka nyingi kana shefu nyingi kana ndiro nyingi cia kuigwo indo kambuni-ini no ya Tuskys riu ironeka iri cengu kuria kuragituika imwe cia indo riu mambiririe kunyagia indo iria cigagwo indo nigetha supermarket ikonekana teri na indo na ndiri kindu na kuragituika supermarket nyingi cia Tuskys muno ta kuria mwena wa ruhonge rwa Ngong kuragituika indo ona tathota imwe ironekana ona gutari shelf-ini na kuria mwena wa Ngong guthie Rungai Kakamega Githumo Gitare na kuria gwitagwo Southfield Mall guku Nyairobi Embakasi riu kuragituika thito kana kabati cia kuiga indo cia kambuni ino ya duka nene ya Nakumatt ironeka iri cengu na kuragituika kwahotekeka riu kambuni ino yahota guthie oguo igikihaririire kana kihinyagirikaga oria kambuni ya Nakumatt yathire na mbere kuragituika mathina mamwe ni andu aria mamaheaga indo gukorwo hihi ni marakimarehera magitigira gukorwo matikuomba kana matigugikirihwo macio no maundu mamwe maria maragicungiria riu gukorwo gutire indo na ndeto igathi na mbere ya gukiuga Tuskys ona gukire uguo ni hithuritie ati ni yarehire ni ronanirie document ya uria yarehire payment kuri suppliers 2.77 billion in June mweri wa June kambuni lauga yo nikoretwe kiri handu na ni arehire aria mamarehagera indo 2.77 billion mweri wa gatandatu 2020 oria maiguthanirie na Tuskys no githiete na kuria uguo gukiuga ati ni koretwe kieranirie na maundu ma gukorwo ikiagiriria ona maundu maigi surprise gugitigirira ati indo iria marareherwo gutiri hindi ikwaga na marauga mena strategy iria ingicungiriria ati duka ciao itigokorwo igikirwo gathigei kana ikihingwo. Atugithie na mbere riu tungetie feji ya 11 niyo turangetia na turangetia maundu megie county government ya Nairobi riu nethiete igoti-ini kwenda ruhonge ruria rurega guthondekwo rwa Nairobi Metropolitan rutige guthoga mbeca cia iria irakorirwo ikiheo county rutige kuneo mbeca na rutige guthoga mbeca cia county kuringana na undu uria wandikithitio igoti-ini riu marenda undu ucio ukorwo ukirorwo na ihenya riu nigetha ruhonge ruu rutige gukorwo rukineo mbeca kuringana na county government ya Nairobi ndiganite ni uria ukuru ya tani athire na mbere kurekereria mbeca kuri Nairobi Metropolitan na kuringana na ndeto iria yandikithitio ni mundu gwetwa mutongoria wa maundu megie kigina kaunti-ini ya Nairobi ni wetagwo Harako Wako riu aragikiuga ati arenda igoti rirugamie Nairobi Metropolitan Nairobi Metropolitan gukoma ki micromanage kana kuoya tu maundu kwibanga kuoya hana haria ni kuo gukoma micromanage kana gukorwo maundu maya manene marameka na tari na njira itakinyaniire ni kuo ku micromanage gwika maundu na njira itari hiu
uguo niguo mundu gwitwo harako wako aragikiuga marenda yu makorwo makigiririo maundu megi kumanage budget iyo kana ku manage maundu ma Nairobi uguo na kuragituika ati undu uyu ukitariria Nairobi Metropolitan yakeneirwo maundu ma kunyavara kana kuramata honge inya cia kaunti ya Nairobi February 25 ona kurera uguo ningi igoti rigi riva kugerera mundu gwitwo Jaji Helen Wasirwa niaugire mweri ucio urathirire guthondekwo kwa Nairobi Metropolitan was done in violation of constitution. Ate Nairobi Metropolitan yathondekirwo kugerera uni wa gatiba. Riu tuthiete ogugithi oro wega tukaingira kinya riu feji ya 19 tuingira feji ya 19 ni maundu ma account maundu ma thiini iragikiuga ati riu thutha wa President Uhuru Kenyatta gukorwo agikira kirore mutaratara uria watwikire watho no gitwika watho yetagwo County Government Amendment Bill ne watho wegi thirikari cia matura bill ya 2017 ria twaletwo bunge ni uria wari hinde ari mutongoria wa rege thiini wa bunge ya Senate Kipchumba Murkomen mubunge wa Elgeyo Marakwet ule wacokire thutha cia kieherio riu watho ucio ni wahetukire mutaratara ucio ni wahetukire kuria wagitwikire riu MCAs no makorwo makiruturwo iturwo-ini cia thutha wa signature gukorwo ikioyo ni aikari a kuria matura-ini thutha wa guthie na mbere kwa kihariro thiini wa bunge na nja wa bunge na uhuthiri muru wa wabici matongoretio ni mundu gwitwo Ndegwa wa Home niwe ciamani wa MCAs acio mara ona ni speaker wa county ya Nyandarua marauga ati undu ucio urekirwo mugaru na watho na makauga undu ucio ni uri na uhinyaniria hari MCAs. Turona kindu gitagwo boda ekuite ngunia ya waru gukua luggage kundu barabara ithukite kuria mwena wa Elbagon na kuragituika na ngari tire ingira riu migunda ni undu wa barabara guthuka ahengete ngunia igiri cia waru akigeria gugiciumiria na riu turathie imwe kwa imwe kinya feji ya 27 riu ni feji cia guku cia biashara no na tondu turauga ni na guku thutha ngatheti ino iragikirekereria ndito na ndetomata irauga riu mathiri ma Kenya haria riu tukinyete omothe uyu makinyete trilioni 6.6 trillion ngatheti ino kandika ati Kenya public debt thire wa bururi wa Kenya niguo uretwa public debt riu urongererekire na ciringi bilioni 212.82 kuma haria mweri-ini wa gatano kuma haria mweri ucio ungi thiri ucio wari Central Bank of Kenya darisia fegi ya Central Bank of Kenya kana fegi nene ya Kenya ironania thiri wa ule 6.64 billion ati dari ya ruhonge rwa Central Bank uronania thiri wa Kenya ni 6.649 trilioni 6.69 riria mweri wa Mei wathiraga na kuragituika ati ni hamwe na 3.496 trillion ni hamwe na trilioni ingi 3.9 external thire wa thiini na thiri ungi wa trilioni 3.153 wa domestic borrowing kana gukomba guko bururi-ini mweri-ini wa kana thiri ucio wakinyite trilioni 6.436 uria uthiete na mbere urokiongererekire uria ngatheti ya gitariria mweri-ini wa Mei urongerereka na bilioni 212.82 uguo niguo maundu magitarie na tugithie feji ya mwisho ni ati mundu gwetwo Kalonzo Musyoka mutongoria wa kiama kia Wiper na mutongoria wa kiama kia Kenya Martha Karua ni amwe aria makuranitwo ni president ngerenwa-ini ya mawakiri 28 niyo senior council amwe aria marakeirwo ngerenwa icio
na kuragituika ageneta uria wari murugamiri munene wa thitango cia muingi etagwo Philip Mulgo munini wa DPP Dorcas Oduol mundu gwitwo chairman wa Central Bank of Kenya board chairman wa board ya CBK mundu gwitwo Mohamed Nyaoga nio marakorirwo magitugwo na ngereno iyo ya mawakiri aria mari gatu hatire rutangaja na muthia wa maria twakung'eteria umuthi guku kwa Moses Kanyira TV umuthi ari mweri 21 uyu ni mweri wa mugwanja na mweri ugure heho biu na andu mathina mbere na kwimenyerera kuma na murimu uyu wa COVID-19 andu mathina mbere kuumirira mawatho ma thirikari na nigetha tuhote kuhurana na king'uki giki na ngwiraga ni wega muno ugakinyitanagira nani guku kwa Moses Kanyira TV na akoragwo ari uhuthu makiria akoragwo ari uhuthu ona makiria tondu thiago hari YouTube hari YouTube yaku wathi hari YouTube yaku kwandiko Moses Kanyira TV na wandika oguo igukorwo igikurehe haha ni haha tuli live na warikia gugikihinya live nikuona wakinya haha wakora ito subscribe uri hihinyire ko uri itune wari hihinya oguo ukaga kirikirito subscribe ona elese jia rito lekahana ta kifugu kara lega gitwika red ugakimenya rino wa subscribe na maundu mothe maria tulikorwo tugikurehera mamwe mari mahina ulikorwo kimamukira kwa Moses Kanyira TV ithiro tikomaga mathaa 24 tariu ha ogirora tuli live and direct ndenda gukuonereria na negwiraga ogithoma gatheti ugakorwo gituma message ciaku ninde cithomaga tariu ndenda guthoma message ya Lois Ikonya Moses endelea hivyo and may God bless the work of your hearts in you and you will go far watching nikiwa Ujerumani thagi muno Lois Ikonya gumonogoci icokerere ngai ngeithanirie ku Jerumani magi mwero urauga tuned asante sana magi nyabura urauga watching asante sana Murugi Daniel urauga tuned thagi muno Murugi Daniel James Kariuki thagi muno nawe urauga atiriri ati thirikari ino nina kianire maundu nirorekianire maundu maya mukiria ikuici cia corona na gukorwo gutigae korwo hari kaundu hikarage gikwo na njira itari nginyaniru ari sinyoka binake arauga tuned na mundu gwitwo Jane Mwangi na arauga ate niko tuned here in Qatar and you are loud and clear asante sana gakenane gukuigua na ngai wamwe akorathime hamwe na family yaku na ithu tugacokia ngatho na timu ya Moses Kanyira TV ithu tikomaga nigetha gutigirira ati ntwa gukinyiria ndeto iria iraumira na njira njega salimia watoto wangu Edu na Anshieta wakiwa Kizito ciana ciaku igeithike ko ni Edu na Anshieta ni mwagaithio ni mamu wanyu Jane Mwangi ari kuria Qatar na kwa watu kama ule kule itora ya Kizito asante sana gucia ni makinyira Jane Mwangi na mwashena ciaku ni cigwitwo Anshieta na mundu ogwitwo Edu mare kuria Kizito na Luse Iforo good morning Mr. Moses Kanyira asante sana thank you muno tuli sawa ona gakihoya uli mwega Luse Iforo uli kule Saudi Arabia uli Dani asante sana na uga wethi-ini wa Moses Kanyira Daniel Murugi Daniel akiuga wow Moses Kanyira love you tuned from Nakuru Ranet asante sana agacokia ngatho ni ndu nyinyi wothe mwakorwo mukinyitana na ithuĩ na rĩu ngũcokia o harĩa twambĩrĩirie tũkĩambĩrĩria kũng'etia marĩa mamotetwo rangi ngathĩti-inĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ ũyũ arĩ mũthenya wa Tuesday haha nĩho twambĩrĩirie ngathĩti na ngathĩti ĩno nĩguo ĩragĩtũhe ndeto na headline wayo wakĩmĩona ũmũthĩ arĩ July mweri 21 mweri wa mũgwanja harĩa twambĩrĩirie nete ngathĩti ĩno ĩragĩkiuga atĩ Uhuru troops reforms agenda ati ni mbuto ya Uhuru na Raila irefanga uria gwika mogaruku thiini wa bunge ari ni mogaruku ma gucenjia watho kugera BBI na mawatho ma gucenjio megie kamiti ya ithurano na mihaka bururi-ini
hatire ndongi ngakwendera muthenya wa mwega Ngai wa muya murathime amugitire kuma na COVID-19 ithuĩ thiĩ na mbere gũtũgitĩra nĩgetha tũgagĩcemania kana tũgũthiĩ na mbere tũgĩcemanagia tabarĩra-inĩ ingĩ mwanya gũkũ nĩ kwa Moses Kanyira TV. I love you, I miss you, check me world, check you again. Tunakupenda tena kwa sana.